Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ o harĩa hothe ũratwamũkĩra nĩ kahinda kangĩ twacemania nĩ thegetha twakorwo na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ iratũtwara kũrĩ ũmemerekia mũrĩhĩre. Tũgũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Fahari Homes, nĩ endia a mĩgũnda na ng'ũndũ, na twĩna MD wao ũgwĩtwo Benson Mũnana. Gĩkorwo na kĩũria kana woni tũtũmĩre oro rĩu, ona gũtuĩka we nĩ wĩikaraga ĩkũheaga namba yake ya thimũ nĩgetha mũmenye kũrĩa indo irĩ, tondũ nĩ waigua thikũ ici gũtirĩ kĩndũ kĩna bata ta harĩa gaciri karĩa gaku wona ũgakaigithia handũ nĩgetha rũciũ gakarĩra, ũkorwo wĩigĩire kĩndũ gĩaku kĩnini nĩgetha rũciũ gakorwo atĩ no ũhiũkĩre kanyamũ kau na wendie na gagũteithie gũkorwo wĩna kĩndũ gĩaku. Twambe tũnyite Benson ũgeni nĩgetha acoke atwĩre maũndũ marĩa tũharĩrie mũthenya wa ũmũthĩ. Benson, kũhana atĩa? Kwega mũno. Rĩu ndingĩhota gũkwĩra happy new year tondũ rĩu mweri twĩ mweri wa ĩrĩ. Mweri wa ĩrĩ. Na mwaka ndũrĩ ũrakũra. Mwaka ti mũkũrũ Koguo nĩ ngũkwĩra happy new year. Kũrĩa gwa Fahari Homes mũhana atĩa? Kũrĩa tũrĩ kwega na thayũ. Yes. Na Ngai no tũmenyereire na agatũiga wega tondũ mĩeke na mahinda iheanagwo nĩ Ngai. Nĩguo. Na ngatho nyingĩ tondũ Ngai nĩ atũhete mweke na agatũhe mahinda. Koguo nĩ tũracokeria Ngai ngatho kũrĩa gwa Fahari Homes, tũrĩ kuo wega na Ngai nĩ atũmenyereire. Mwaka ũcio ũrahanaga atĩa ũcio nĩ twakorwo nawe haha maita maigana ũna, mwaka ũrahanaga atĩa kũrĩ Fahari Homes mwaka ũcio wa 2023? Mwaka tũtinahinga ũru na twahinga mwaka wega na aigithia matũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno, na makĩria eroreri a Inooro TV na makĩria Inooro rũcinĩ nĩ matũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno, na twacokia ngatho twakena twatĩĩka mũno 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 nĩ ũrĩa matwendete na ũrĩa matũnyitagĩrĩra na harĩa tũkinyĩte tũtingĩriganĩrwo nĩ kũmacokeria ngatho. Nĩ tũkenete mũno. Haya, rĩu mwaka nĩ ũragĩthirire, rĩu tũraingĩrĩria mwaka mwerũ wa 2024. Nĩguo. Resolve yanyu mũrĩ ta Fahari Homes nĩ gwĩka atĩa hihi? Ithuĩ Njoroge, assignment iria tũhetwo nene mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twa impact investors na nĩ twamahe kĩndũ na thogora ũrĩa marenda, harĩa marenda na ũrĩa mangĩenda. Ithuĩ tũmeraga you give us your budget, we give you options. Koguo kũrĩa gwa Fahari Homes tũrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahingia iroto kũrĩ andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka. Na hihi mwaka tondũ nĩ mwaka mwerũ, rĩu nĩkĩ mũharĩrĩirie mwĩroreri wanjĩra athathani gũkorwo na services iria mũrarĩ nacio, nĩkĩ kĩngĩ mwĩnakĩo kĩgiĩ mwananchi angĩ look forward gũikarania na inyuĩ 2024 makĩria mũigithia? Ithuĩ Njoroge kĩrĩa tũra focus nakĩo mũno nĩ gũtigĩrĩra atĩ mũigithia atĩ kanyamũ karĩa tũramwendagĩria atĩ nĩ twa avail na bei affordable, na twamũavĩrĩra atĩ nĩ kanyamũ angĩgwatĩra na akĩigue mũndũ mũkenu, na atigĩrĩre atĩ akĩgũra kanyamũ na Fahari Homes. Fahari Homes nĩ maramũhingĩria iroto na makamũhingĩria na njĩra njega, na tũka-deliver title deeds kũrĩ aigithia aitũ othe. Mũndũ ũgwĩtwo hĩndĩ ĩyo twarĩ haha nĩ wanjĩrĩe nĩ warĩ na introductory phases cia kũndũ gwĩtagwo Kithioko. Na ngwĩciria nĩwe wa mbere gũthiĩ mũno ũcio wa Kithioko mwĩ Fahari Homes. Ndĩraigua mũndũ ũngĩ ũroka gũgũtwĩra ũhoro wa Kithioko. Kithioko kũhana atĩa? Kithioko nĩ kũndũ gũthaka mũno na kĩnjuge nĩ gũkoretwo na demand nene mũno tondũ aigithia nĩ maregete tume kũu, tondũ nĩtwendetie phase 1 na tũkendia phase 2 na ciothe igathira, na kũrĩ o magire broti tũgĩthiĩ kũhinga mwaka na tũkĩiguithanĩria nao atĩ tũkĩhingũra January tũgakorwo tũkĩhingũra phase njerũ, phase 3 ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrehe mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa mwena wa Kithioko nĩ kũndũ gũthaka mũno bwana Njoroge, nĩ kũndũ onawe ũngĩthiĩ kũndũ appealing na kũndũ kwĩrakũhe value for your money. Wa mbere kũrĩa mwena wa Kithioko tondũ nĩ twathiĩ na andũ aingĩ mũno tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mwaka, aigithia nĩ matũrequestaga tũtikaume kũu na ihenya. O ta ũrĩa ngwĩraga nĩ atĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ customer centric company. Ithuĩ twendaga gũthikĩrĩria mũigithia arauga atĩa, arenda atĩa, nĩgetha na ithuĩ tũkĩhota gũkĩrehe product iria tũrarehe tũkĩmenyaga mũigithia rĩ nĩwe twĩrĩte ithuĩ tũngĩenda handũ hana na hana. Na nĩkĩo ũrakora ithuĩ nĩtũremetwo kuma kũrĩa mwena wa Kithioko na ndirona tũkiuma tondũ nĩ kũrakenia andũ mũno na nĩ kũndũ gũthaka mũno. Kithioko ĩha? Kithioko bwana Njoroge ĩ along barabara ĩtagwo Thika Garissa Highway. Waima mwena wa Thika ũgũthiĩ nginya handũ hetagwo Matu. Waima Matu Kithioko 30 minutes kuma harĩa mwena wa Matu. Na nĩ kũndũ gũthaka na nĩ kũndũ ona gũtarĩ kĩriga
tondu ni handu rathi na ndagika nini muno kuma haria Thika ni handu ha guthi na ithaa rimwe kuma Thika koguo ni bara-ini ni kana ni handu hahana te kuma bara-ini ni kundu kwina barabara njega muno ithondeketwo wega muno, very accessible, na ni kundu kwina the distance is very short. Migunda na itu hakuhe muno na barabara na igithia ni mathiete no mekire horo cio mukonde ati migunda ino itu hakuhe na barabara main road cire ithondeketwo kwenda ingreditwo wega muno koguo ni kundu guthaka, ni kundu ona twathi na igithio koraga ni kundu kurakorio ndengu, gwakorio mbembe, gwakorio mboco, gwakorio sunflower, ona tukiumira ukoraga aigithia marugamio handu magure kindu gigwitwo ndengu wakamira tukite hindi ya thabari ri mugunda uyu hindi onde ngoragira mbica icio cia kuiguthakaga onea ndona kwina mathukuru ni amenities iriku ingi ciekuo cingituma mundu aigue biũ kana mugunda ucio kugura ni ndu wa gwika atia naguo mugunda uyu kwina mathukuru kwina makanitha ofici cia cifo irio kou kurio na mathibitari na even the supply points ya mai irio ro kou ko ni kundu kwina good social amenities aikari ni igithia metereire nigetha makoro makimakaribisha kuria ko ni kundu gukurite na njira nene muno. Why would I buy Kithioko? One kugura Kithioko ni ati ni kundu affordable kuringana na bei ya muhuko na ni kundu accessible, ti kundu kunene, ni handu hakuhi, ni kundu ngiuma Nairobi umuthi wina ka investment gaku ku wina tugombe urarithia wina tufuri, ni kundu ngiuma Nairobi umuthi uthie okuo no coke winuke ko ni handu hakuhi muno na warora bei tadu tukia 50 by 100 turari na ngiri igana rimwe ria 20 120,000 only na bei ya cash ni nginya taito kana no ni nginya taito everything ona watuhe ciringi ngiri igana rimwe ria 20 no taito gukorwo gieterera koguo na wajira koguo mugunda no njiketia naguo no mugunda no urime no wikare no speculate na no ugure ugitanya ati ni ukwendi tondu ta broti twendagia phase 1 thaici broti icio ni mundu agitua kwendia ni ekwendia kuma ciringi ngiri 200 na hihi ni undu wa mundu ringi ugikorwo kienda gutunyita na ringi kumenya makirito na uturumo gutariria maingi no atuhurire thimu itu 0704 000 111 kifogo mugwanja kifogo inya kifogo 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 emwe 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 Zamisokera ringi 0704 000 111 0704 0704 000 111 riu mundu akwaria nao hihi angihura kuria office itu na timu nene muno iria enyitagirira aigithia itu na ni team very professional ithu twendaga gutigirira ati turari handle professional nigetha wakinya kuria ukaigua wi mucii na nyito na njira njega ta njira tiriri munana mutaratara wa kugura mugunda mundu ahura thimu ino mwanjagia atia nginya agatigira nginya hindi akagea title deed yake ithui Njoroge kindu kia mbere twambaga gwika ni twambaga gu take muigithia twambaga gu take through muigithia process land buying process na tukamba kumueducate nigetha akorwo akielewa atiriri mitaratara ya kugura mugunda ri ni iriku ukwambia ha ndahura thimu ino 0704 000 111 0704 000 111 yes wahura ri we have a team of managers leadership managers aria mekuria office metereire thimu nigetha mwaranirie waima hau ri wa mbere twambaga wa mbere ni kwamba ku express interest yani urenda mugunda na niho hau ratuhurira thimu watuhurira thimu ri tukuinvitaga kindu gitagwa site visit na site visit cito ni free of charge tutirarihia ona ki tanu tugakorwo tugithie ku muthenya wa rucio na muthenya wa juma na gutire kindu turarihia ona woka wathie mugunda ri tuga thogora ni maitho na kuona na kuhutia woka ri ukamba ugathiuruka mugunda ugakinya biko ndio uraruta ona 10 ithu tia bagwetia bia othuku kirio ma customer matuhokaga na nitukenaga muno metagia mafu akabuka gikinya office igoraga njetereiro na ngakora angi makibuka ku wahura thimu ona wathie twakinya mugunda twathie site twathie site wakinya mugunda ni wakinya bikoni o identify kia kiria gia gukenia kia kiu gia gukenia ri twambagia na usaina kindu tutaga offer letter
Ninyo mwandikagira mundu obareta. Tukuheaga obareta. Tukuhe obareta ri toima hau tugacaina kindu gitagwo agreement. Touma agreement ri tucokaga ugatuhe document ciaku. Your ID, copy of your ID, copy of your KRA pin na 3 passport photos. Watuhe ici ri nicio cigututeithiriria riu go transfer title kuma ritwa-ini ritu to your name. Itari ndirari hangwa bagwika atia nigetha ni mwanyonia mwanjire no ni title mwanjire ni tuona ni mugunda no ni mwenye nigetha njigwe ndi mugitire gwa bagwika atia. Wa mbere ni tu encourage mundu gwika search na tugakuhe title uthie land registry. Taru ino yakwa nywiko taru ino ya guku gwitu mwena wa Mwingi na Kitui. No search online nowadays to nginya utindio githie. No kuria gwicire matire marathie live in terms of gwika search online. No very soon gwiciria in the course of the year search ni gukorwo igiko online ni gukorwo easier makiria. Haya kuguo wi searchire mugunda ari we mwenyewe. Yes ni tu encourage customer itu ati mae ka search na ningi he search mundu searchire nigetha umenye title ni njega kana mugunda kana kindu ni kiega nikiwagire gukora. Search yo ni fati gukuonia ati ule title irathoma na ule search irathoma ni iratwarana. Na ni kuonagia ati this title search ni kuonagia mugunda ni absolute. Na oho ni kuonagia title ni yaheanirwo muthenya uriku. Title when was title absolute ni kuga atia? Absolute ni kuga atiriri title ino ri ni ati uri urathoma title ine no na search ri ni cieka atia? Ni ciatwarana. Na ni kuga ndina ni freehold. Ni freehold. Kuga migunda yothe ni freehold na modagia. Ithu turagia migunda freehold. Yothe ni freehold. Na ni kuonagia ati mugunda nduri na nginya kindu gitagwo caution. Na search ni rihagwo tabia cigana? Yo ni athirikari ni jeti yanyu no mundu agirire kuriha tabia cigana? Wathi kuri oguo ri search urihaga kindu I think 1000 nigetha yume na ni kindu ungithie muthenya ucio na ume nakio. Haya ni ndagi search. Yes. Haya kuriha nguriha atia? Marihi gwitu you pay directly to the company account. Tukuheaga account cia company ugachiha direct to the company account. Na system citu ni njega muno. Ukiriha oguo ni kuhea notification ya message ati ni twa receive mbeca ciaku cia brought number fulani na balance ni mbeca fulani. Ni muri kamutaratara kauga mundu kuriha kidogo. Ni tuli kamutara ka lipa mosmos tugetaga lipa mosmos. Haya riu lipa mosmos taru guku kwa 120 tondu wanjira githio kwa phase rutwe phase 3 kuriha mdogo gwadu kana gwaji atia? Ni ndathie ndeka search ni mwadora site ni ndona mugunda ni mwahe offer letter ni ndasaina ni mwahe kiria agreement ni ndasaina ni ndajiriria kuriha. Good. Ni tukoragwo na mutaratara ucio wa lipa mosmos ni undu wa mundu utangihota gukorwo na cio ciothe ici ngiri kana rimwe ria twendi. Na bei ya installment tukendia broti ici na ngiri igana rimwe ria 40 140,000. Koguo herongereka tu kibao nayo ri heka kaida karaihu tubesha tunini na thio tugakuhe 6 monthly installments o mweri ugekira kindu o mweri ugekira kindu o mweri ugekira kindu na kwambiriria ri ndurabatara mbeca nyingi urabatara ngiri 40 40,000. Iyo ni kubukirwo kia. Tajira tiriri tondu munana wa naigua andu ingi magikaya ni undu wa ringi mundu akagura mugunda ugakorwo wina gathina ri inyu ni mitaratara kumwikirite gutigira ati mugunda wanyu ri customer agiuka issue ati mugunda ucio ni wanyu. Bona njiroge migunda itu ni tumithondekaga wega muno tondu na taru mugunda uyu ni turawiriga we in the process ya kuirigwo na wakere ntutwara nginya matinga guthondeka mugunda uyu na due diligence na search ire ya mbere muno ri ni search ya itura. Andu ndaiguaga gukirwo atirira ati ungienda kumenya muhikire uthio kore ihe cia itura ni igukwira na andu anduthi niguo aikwira iyo achana na ni maramenya ria marauga riu ngithie migunda itu kore oguo ri ona kuo ni mundu wa nduthi ri umurie mugunda uyu ni wao ri ekwira mugunda uyu ni wa andu betagwo fahari tondu ni matuonaga kuu muno. Correct. No igwe igithie itu magiuka makiuma mugunda maguraga ndengu kuri o kuri ikaria kuu koguo aikari ni mamenyaga ithu twina mugunda haha oguo tareke njurie koguo na njira nguhi na uti mugunda ungitonya mugunda ene ugeri gwaka ona koro kana kuhanda gitigi niguo ngimenya mwene no tariu ngirora migunda ire endagio in vacant possession ri ire wakoraga yendio ringi mugunda utari ho ri wathi gwaka niguo umenya mugunda uyu wendirio ti waku tondu thia gwaka kero koraka mugunda wene na nikio ithio migunda itu yothe ni twika value addition nigetha gutigirira onte na muigithia aingira thiini wa mugunda ucio ena confidence ati mugunda ni witu
na koguo ngakenjia ukiriha ndarikia kuriha title nayo warikia kuriha ugatuhe 90 days tugakuhe title koguo andu a phase 1 na phase 2 ni hindi title ciao riu title ciao cietiari citigetio dispatch kuma registry final touches koguo very soon tugakorwo tukimetira title na tugakorwo tukimahurira thimu makorwo makigira title ciao taru cia kundu gugwitwo Joska Zuri Garden phase 1 na phase 2 icio rendi ni nyumu na kure na Njoroge ni ngwenda kwenencourage twetanira title ni wega igithia magirage tondu title ciumaga thaici twina title nyingi muno cia kuria Joska koguo sikiuma tukorwo tukimahurira thimu nigetha tumetire title icio na tukimahe ndona ciria nyingi muno cia Kithioko no taigua wagweta Joska mwina indo Joska twina indo njukaga nguite indo nigetha ndigire muigithia ati ni ateithika Joska twina mugunda muthaka muno turawita Zuri Gardens na ungiona haria ni handu hetagwo mwena wa Mala kore kwina super metro na hetagwo Mala hau hena mbathi icio cia metro yes riu icio ni mbathi iria cirafere andu kuma kundu gugwitwo kuria Mala nginya mucii munene wa Nairobi guku mwena wa Joska ni kumaanisha ni kundu ungiaka ugokaga wira Nairobi rucini na hwaini ukainuka mucii koguo ni kundu guthaka Joska yes riu hahetagwo atia Mala hahetagwo Mala no mugunda wiha mugunda wi handu uria kundu gwitwo Mala 5 kilometers kilomita iria ungithi na ngari ni guthima Njoroge thiko ici horo wa andu mohegire nginya thimu iragithima ndungihenania ona mundu athia kwa Uber agaikoroka nayo nginya mugunda akamwira ikira haria ngionaga ikira 00 agathie nginya mugunda kilomita cito ni kilomita 5 guthie nginya mugunda-ini na ni kundu ungiumaga no goka mucii munene wa Nairobi na guku ni broti cia 50 by 100 na turaciri na thogora wa 450,000 cash 450 wariha na installment ya mieri 6 tugakuhe na thogora wa 480 na ngende kumenya makiria tondu no twae gutariria maundu mothe no wega kumarikania kana baga thimu ni 0704 000 111 haya ino ya 450 ri ni kia bike ni 50 by 100 na ni iria jihoru na tambe ujiri atiriri kwanja mundu tondu uratunengera title tukona rekito 0.00 na kuma mahakte ya zire mundu amenyaga atia kia 50 by 100 ri ni kuma 0.04 and 0.042 hectares 0.04 to 0.042 hectares iyo ni eithi quarter quarter yokaga 0.08 0.08 something koguo wona kia kiandikitwo hectares ukera kumenya 50 by 100 ni 0.04 0.042 koguo 0.084 ni quarter niki gatumire marega gutwandikira uguo matwandikagire na kiria ngetha mundu akame na acreage tondu andu ni marigagwo kurathia atia ngwiciria ni makidevelop policies cia kore registry one of the policy area ya gukiandika in terms of hectares okay fair enough gukuru Joska ri mugunda uyu tiri uhana atia ni ndona kwina ni gwake ni bahudio ngando cio mekunia na mundu tondu ndoni thikũ ici mundu ni aracaria tondu hani handu uragura ugaikara miaka mingi ri ni bahudio hana atia wa mbere kore ni kundu kurakora na rate nene muno tondu andu ni maraingira na rate ya iguru tondu the demand for handu mundu angisetu iguru muno bwana Njoroge tondu andu kuringana ungirora post covid andu ni marani maundu maingi muno tondu wakoraga hindi ya covid muigithia handu agurite ni hwathia gwaka mucii koguo thaici the demand for housing is very high na waingira kuria ni ukurealize even the constructions iria irathi na mbere ci iguru muno na ikoragwo micii ya goro na ya bata muno na ni kundu guthaka ni kundu kwina mabarabara mega wa mbere security iguru tondu kuma haria mugunda witu uri guthie police post na office ya chifu ti haraihu it's a distance of like 500 meters kone handu hakuhi muno hekire ndireyuria hekire ndakirwo ndeyuria guku Joska ri riu yo ni hanite tanyitaite nginya na Nairobi actually that is the larger Nairobi you know the urban areas are rapidly growing ni irakura na rate iguru muno ungirora tene Nairobi ungirora tene areas ya kundu ta kuria gwetagwo Juja Thika mwena wa Kagundo Road uthie mwena wa kundu ta Gikuyu citiakurite na rate nene no thaici Nairobi ni ra expand ugakora andu marainuka kundu ta Kagundo Road magoka kuruta wira Nairobi rucini hwaini makainuka Kagundo Road
Koguo nĩ kũndũ mũndũ angĩthiĩ ake mũciĩ wake na kage gũkũ Nairobi tũgũtũka na kainuka every day nĩ handũ ona niĩ korwo nĩ kuo ndĩraikara ingiumire na njũke haha ingĩacoka kuo ona tarũ kaingĩ rĩrĩa njũkĩte gũkũ nĩ nyumaga na rĩmwe ngagera mũgũnda handũ ha gũtinda ngĩamba gũthiĩ na obici ngamba kũgera mũgũnda tondũ ũkoraga rĩmwe kwĩigithia marahũra thimũ makaiga tũmoe harĩa Ruai koguo rĩngĩ nĩ thiathiĩte express tondũ nĩ 450 rĩ ndĩrabatara kĩ nĩgetha ingĩkorwo ndĩrenda kũrĩha mdogo mdogo kũrĩa nakuo ũrabatara 150,000 deposit ya ngiri 150 ũkorwo ũkĩambia kũrĩha o kahora na ithuĩ tũgakũhe balance ũrĩhe na mĩeri 6 months ũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha koguo yothe nĩ Joska nĩ 450,000 cash 50 by 100 na thogora wa ũkĩrĩha na cash nĩ mũgũnda ũcio nĩkĩ kĩngĩ wĩ nakĩo mũgũnda nĩ mũgũnda bado commercial tondũ hĩgo nĩ kũndũ kũrakwo bado nĩ kwĩna mĩako ĩrathiĩ na mbere mũno kũu nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wĩige ona hardware wĩige nduka yaku wĩige tũmaĩra twaku ta rĩu phase 2 he mũthuri twendeirie thaa ici tũraria nĩ ngũkũ ararĩithĩria kuo aigĩte athondekete ciagana nĩ nyingĩ mũno cia ngũkũ koguo already that's an opportunity agũrire ena perspective ya commercial he mũndũ anjũria atĩrĩrĩ Njoroge tanjũrĩria Benson atĩrĩrĩ ingĩenda kuoya ciana ciakwa ndĩcitware Kithioko rĩ rĩu toima nĩ atũcenjia kuma Joska aigua ciringi 100 twendi igoti rĩũru mũno no njeheria mwana wakwa tũranyua njohi haha mũndũ arĩre na kũguo nĩ ekũhota nĩ handũ nĩ kũndũ angĩthiĩ settle immediately tũmwakĩre kanyũmba na anjie gũikara kũu Njoroge ũrĩa wakoria kĩũria kĩu wa mbere nyambe njige nĩ taũ roho-inĩ tondũ we have dealt with those cases so much case nyingĩ kũrĩa ofici tũkoretwo tũgĩtwara andũ kũrĩa mwena wa Kithioko okora anake nĩ maregeire kũrĩa kambĩ makĩnyua njohi na aciari nĩ maraka kwa fahari tũgacira tũkamũtwara mũkũrĩa mwena wa Kithioko na kĩrĩa kĩnini mena kĩo woka na kĩu kĩnini twathiĩ kũrĩa magakorwo makĩgwatĩra mũgũnda wegwatĩra mwanake ũkamũruta kũrĩa kambĩ okora nĩ wamweherania na icera rĩa harĩa kambĩ kamũtwara kũrĩa mwena wa Kithioko kamũhe kamũgũnda tarĩu nyonaga makĩmenyithania broti ta igĩrĩ ĩyo nĩ kuota ũgakora nĩ ararĩithia ngũkũ ciake cia kienyeji ena mbũri ciake kũu na ũgakora nĩ ararĩma na nĩ eherera icera rĩrĩ rĩa kambĩ tondũ aranyua tondũ andũ arĩa manyuaga nao marĩ kambĩ na no nyende kwĩrwo na jeci ũngĩenda onawe gũthiĩ ona wenda kweherera horo ũcio rĩ na kweherera ngori rĩ ũka ũgatũgũtware kũrĩa mwena wa Kithioko nĩndĩrona tĩri ũyũ nĩ wa red koguo nĩ tĩri mũndũ angĩrĩma nĩ tĩri red soil na nĩ kũndũ fertile mũno ũngĩrora wega tondũ twathiĩ kũu ũkoraga mbembe nĩ thaka mũno na wanjĩra kũrakũra njahĩ njũgũ kũrakũra njũgũ na ndengũ wakũra ndengũ wakũra njahĩ wakũra mbembe mboco na ona sunflower na nĩndaiguire atĩ nginya kwĩ andũ nĩ marĩithagia ngũkũ cia kienyeji kĩrĩa original nyingĩ mũno ngũkũ nyingĩ cia kienyeji iria tũrĩa ciumaga mwena ũrĩa na ndiũĩ kana nĩ ũndũire wa kũu gũtirĩ ũici ndĩratuĩre mũgũnda waku gũtirĩ mũndũ ũkahutia kĩndũ gwaku to nginya tũtinde tũkĩiriga aca kũrĩa gũtirĩ ũkora nĩ andũ me thayũ matirĩ wici na wagĩcoka wakĩnjĩra amenity nĩ ikuhĩrĩirie kwĩna borithi ndona borithi ndona thukuru ndona kanitha kwĩna nginya health centers maĩ tondũ njiguaga kũu nĩ kũniaraga kidogo the good thing about mũgũnda ũyũ witũ rĩ ona tũkĩingĩra mũgũnda-inĩ rĩ hena distribution point ya maĩ ĩrĩa mũndũ wothe agĩthiĩ mũgũnda akamĩkora yakĩtwo hau ũkĩingĩra mũgũnda ti story nĩ kũmĩkora hau ici story ya jamba aca nĩ tũkĩingĩra mũgũnda ũmĩkore hau ũrakora distribution point ya maĩ hau koguo gũkũ maĩ mũndũ etĩkĩrĩtio kũrĩma namo kana nĩ maĩ ma community nĩ maĩ ma national government koguo ũrakora nĩ gũteithĩrĩria arĩmi na aikari a kũu nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo food production haya andũ arĩa he mũndũ anjũria etagwo Mwangi wa Tũkara anjũria reke thome kĩũria gĩake wega nĩgetha he andũ maranjĩra njũrie kana nĩ mendagĩria ikundi mũno na twendeirie nyingĩ mũno na wega witũ nĩ atĩ ikundi mokaga magatwĩra nĩ igana koguo nĩ matikona cost cia subdivision nake mokaga magatwĩra tũrĩ andũ tũkĩbaũ tũkamanyitithanĩria mũgũnda wao ũmũnyitanu na tũmekĩrire nginya beacon koguo o mũmemba tũkĩmahe taitũ tũtikamahe taitũ atĩ nyitanu o mũmemba taitũ ĩkauma
na ritwa rĩake kũringa tũrĩa andũ anana tũkaneyo ta ĩka ĩmwe ĩnyitanu na ĩgacoka ĩkadivaidwo nĩgetha tũkuhanĩrĩrie na mũkaheo mwe hamwe na mũndũ tũtaitũ tũkumeka na rĩtwa rĩaku kuona no mũthondeke gakoti kanyu mũgete Njoroge Kamau Lane yes nĩ ndanyita kana mũmĩte Mũthakia Group Mũthakia Group ũrĩa mũrenda kũmĩta haya koguo acio nĩ andũ me ikundi rĩu ikundi no muoyage mbia o mũthenya tondũ tarĩu ĩko niĩ thũkũmaga na nduthi thũkũmaga na kwendia mbembe thũkũmagia na kwendia igwa na nyonaga tũbia tũnini tũbia tũu twakwa he ũndũ ingĩ mũngĩthondekera ka account gakwa ndĩhage kidogo per day nĩ possible to tarĩu rĩ no wega ũkĩ appreciate tarĩu he mũthuri ũngenagia mũno etagwo Gĩcuĩrĩ mũthuri ũcio arĩha kĩa gĩake every single day o mũthenya ona njiguaga ka message ga vibrate ngaiga ũcio wakinya kĩndũ gĩa thaa kenda ndĩmenya ũcio nĩ Gĩcuĩrĩ karĩ wĩra ũrĩkũ arutaga arĩithagia ngũrũwe kũrĩa mwena wa Kaha West na nĩ ahotete gũkorwo akĩgwatĩra buroti o kahora nĩkĩo ndĩrenda kũ encourage mũigithia na mwĩroreri wa Inooro rũcinĩ ndũgakue ngoro na ndũkehũthie oya ikinya rĩa wĩtĩkio na ũke kũrĩa gwa Fahari Homes kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 ukorwo gĩũka kũrĩa twaranĩrie tũcire na tũthiĩ wone mũgũnda nĩgetha mũigithio na maũndũ marĩa tũramwĩrĩra haha rĩ nĩmo macio gũthiĩ gũkora kũrĩa ground gũthiĩ kĩrĩa nĩ free mũtiragia site visit nĩ free of charge any day kũrĩa mwena wa Joska tũthiaga every day ona ũmũthĩ ũngĩenda gũtwarwo ona thaa ici no kũhũra thimũ namba ĩyo 0704 000 111 kana kĩbũgũ 7 kĩbũgũ 4 kĩbũgũ 1 haya andũ a diaspora nĩ mũkoragwo nao nĩ tũrĩ andũ a diaspora na nyambe ndĩmacokerie ngatho tondũ nĩ matũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno twĩna department ya diaspora kũrĩa gwitũ ofici ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩ support diaspora business nĩgetha rĩrĩa wahũra thimũ ũgakorwo ũgĩtungatwo na ũkĩsupportwo na njĩra njega na gũtigĩrĩra atĩ wona mũgũnda handũ tũkĩ advertise korwo nĩ digital kana nĩ toguo twĩ Inooro ũkĩhũra thimũ tũgĩikagĩria mabu ũkona mũgũnda ũka-identify ũgatũhe mũndũ twĩtaga proxy tũgathiĩ nake mũgũnda akona mũgũnda mũndũ ũrĩa ũtrustĩte mũno yes akona mũgũnda na kaingĩ nyonaga ona twathiĩ mũgũnda nĩ mekaga kĩndũ gĩtagwo video call mekaga live ekaga video call live ona twĩ kũu mũgũnda tũkamũgeithia tũkamwĩra twĩ gũkũ mũgũnda nĩ akona nginya bacon akona nginya bacon na akarekonderwo bacon ciothe auma hau twacoka mũgũnda mbeca ũrĩhaga directly to the company tũma-encourageaga nĩgetha na ithuĩ twaririze the receipt tũgagũikĩria thĩinĩ wa email yaku agreement nayo tũkwandĩka tũgũtũmĩre via the email acknowledge the email ũsaini ũcoke send back na ithuĩ nĩgetha tũsaini kuo kũrĩha nĩwe ũrĩrĩha na hena documentation na kuonania nĩ arĩha on electronically there is documentation njega nĩ tũtigagĩra ona system itũ nĩ tũragũtũmĩra rithiti ciaku na email tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ tũririkanie mĩgũnda ĩyo wĩnayo wa Kĩthioko na wa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa mwena wa Joska o rĩngĩ twĩna mũgũnda ũyũ wĩ kũrĩa mwena wa Kĩthioko broti cia 50 by 100 cina tĩri mũthaka mũno wa red soil na no ndagĩka 30 kuma kũrĩa mwena wa Matu na tũrendi na thogora wa 120,000 cash na 140,000 installment ugoka na deposit ya 40,000 ugakorwo ukigwatira mũgũnda ũyũ na nĩ mũgũnda mũthaka mũno na nĩ mũgũnda affordable na nĩ mũgũnda andũ makoretwo magĩkenera mũno bwana Njoroge gũkorwo makĩgwatĩra gũkũ na twĩna mũgũnda ũyũ ũngĩ wa kũrĩa mwena wa Joska Mala ũrĩa tũrakũhe na thogora wa 450,000 na bei ya cash na tũgakwenderia na 480 cash na thogora wa installments ũkarĩha na mĩeri 6 na broti ciothe nĩ freehold title deed na nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o kĩrĩa mũigithia arabatara gwĩka no gũtũhũrĩra thimũ namba 0704 000 111 0704 000 ukorwo ũkĩaranĩria na timu itũ kũrĩa ofici na ona ndauma haha ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa ofici koguo na mũigithia no oke angore kũrĩa ofici twarie 1 on 1 na twarie makĩria haya koguo na ndacokana na mbere ya thimũ atĩ nĩ ũramiga na ihenya mũno mũndũ ndamiga kahora sorry ona he madamu wĩtagwo Njeri wa Tacos kũrĩa kwa Maiko nĩ anjĩraga ngĩheana namba ngakĩheana kahora thengio mũno nĩ 0704 000 111 na he mũhecimiwa ũranjĩra ngũgeithie mũhecimiwa ũrĩkũ ũcio wa harĩa
haria katasi kuri gwetagwo atia kuri haria gwetwo Murera ndi mũrata wakwa mũno njĩra ngeithĩria mũndũ ũcio na nĩ angenia na mwecimu njĩra nĩ arenda kuoya kamwe ga Kithioko karibu mũno na nĩtũgũkorwo tũkĩmũnengereria kagima na karibu sana asante na rĩngĩ nĩ ngwenda gũkinyia ngeithi rĩrĩa tũngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Njeri wa Tacos harĩa kwa Maiko na hema yanko nĩ fan waku mũno anjĩra ndangima nyũmba aterore inoro rũcinĩ etagwo wa Musa kana Bernard Njũgũna kũrĩa mwena wa Murera nĩanjĩrĩte ngũgeithie mũno ndangiuma hau mũtamũramũrĩte magathĩti nake thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Benson Munana nĩ ũndũ wa gũtikĩra gũka na makĩria kwĩgithia na ithuĩ na tũgakwendera ũhotani na tũkenda ũrĩme gũkumia na Ngai arathime wĩra wa moko maku no thiĩ na mbere gũka haha tũtirathũra ũgĩũka rĩngĩ nĩ ngũka ona igithia nĩ marakena mũno na Ngai ndĩkĩte na Ngai amũrathime mũno nĩ mũrutaga wĩra mwega mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwahe andũ mwĩhoko na nĩ mwahe encourage ona kũigithia nĩ he kĩndũ mũreka nĩ tarũ nĩ ndingĩhota kũmenya na Kithioko no nyuo egithia nĩ investors nĩ mũthia mũkamenya mũka mũgatwĩra na ithuĩ mũgatũhe kanya gakuonia andũ aitũ kĩrĩa gĩkuo na magakĩgũra na mũgatigĩrĩra atĩ andũ nĩ mateithĩka nĩ wĩra mwega bwana tuma na mũndũ gwĩtwo Benson Munana nĩ MD wa kambuni ĩtagwo Fahari Homes tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre ngwĩhoka nĩ wakĩigua maũndũ maingĩ mũno na namba yake ya thimũ nĩ yakũhe wega nĩ 0704 000 111 na akĩnjĩra nĩ gũkĩanĩria na andũ ao akiuma haha nĩ reke ngũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe aroka ikarĩre haha mwaranĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na mena senator wa Naikuru etagwo Tabitha Wanjiru wa Kiroshe na megũkorwo makĩrĩria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa mwena ũcio wa Naikuru koguo gĩkorwo mũikĩri wa Naikuru kana kũrĩa kũngĩ guothe na kĩũria ngenda gũtũma gĩtũme nĩ 22488